ndamugeithia ni njitagwo Mwangi wa Muhiko ni first born wake na guko ni kuo muciĩ gwitũ ya mwathi. Amen. Gwetagwo tuga karugano kanini ka uria baba wanyu arwarire. Yeah. Dad on Tuesday dad umete guku esafio na muthenya ucio athiaga studio akenete muno. In fact au mira haja ni hari andu andu makuaga hau na agikara muno nao hau akimoria atiriri niki ngari ciraikara muno guku cingiroka agicoka akigira ngari ni okire gioka later agithie town esafio tondu ni akore we ni ahuthagira ndawa cia pressure na sukari koguo tunanite nake ta sadi ngioka kurora kana esawa ena ndawa ena irio na kila kana maundu mothe mesawa tondu nacio ndawa icio angigethesha no nginya ni arabatara gukorwo arite na no ndinake ti mundu wa gutinda akigia andu ni uke wirorere umenyekire gutari ho ure riu agithii town tutiathire nake agicoka hwaini riu ndahe story in my sister na sister gaka nini agiuka akimarehera nginya chips ndarainũkaga muciĩ atarĩ na kĩndũ no nginya angĩrarehera chips na mũthenya ũcio tondũ nĩ kũraga okire kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ na marĩ sawa rĩu ngĩheo story nĩ sister gakwa kanini agĩthiĩ akĩkora kũrĩa akomaga he ibati riuraga rĩu ibati rĩu kairĩtu gwethikĩra dadi na wagĩrĩirwo ũcoke mwena ũyũ tondũ mbura ĩrĩa yaura nĩ ĩratatĩra gĩtanda na gagithie toro yari kindu angatha inyanya ni maikarie nake muno riu gaka kairĩtu kanini gagĩũkĩra ni mokagira guthoma na ile kiroko before gathiĩte riu ni kagithie uguo ni gugakorire dadi dararia ndi ni kigwathire no muhoya itaga na da air stress ahota kwaria hindio ni rucini rwa thaa 9:45 wow die gihurirwo thimu in fact na ni dia komete tondu kana kaithitu gakwa ni kari kahiu tuku muthenya ucio koguo ndakorirwo ndanyitwo ni gatoro hanini ngirigwo no wahurirwo tuku na tondu ndihoragia thimu tondu ndutaga wira wa ubai na taxi utuku lu madu ni maroraga utuku ngicira kendore no ucio aho ngikora ni kaithi ni thimu ya dadi ni ngĩigua kaugĩte mbu ngimuria niki dadi aonge ni ndikaraga haraihu njikara haha iguru ngiruta ngari yoka ihenya haha uka hangĩcire tikaũndũ serious dadi dararia no nĩ arabucia no kĩrĩa aruta thauti wa mũũria kĩũria ndaracokia na dararia rĩu nĩ ũitwo ahana ta kĩnyamũ kĩmũitĩte niĩ ngĩkora dadi ndakĩrĩ na nguo niĩ ngĩra umai njĩkĩre dadi nguo niĩ ngĩkĩmwĩkĩra ngĩmũhehenga kuma gĩtanda-inĩ in fact arĩ mũritũ mũno ngire kũmũigĩrĩra haha ũguo nĩguo gũtumĩra kũrĩa thĩinĩ kuhingura gate ngira thi muhingurire gate iyo nene the process ya kuhingura gate nene gate wigwire ndi tukiruga mwenda ndigukuite o gaga kanini gathi kuhingurira gate to ndingehotire kumuhitukia ka gate kau kanini hingurite atia kuhingura gate ikigoni ndehe herera au ndi hodo ile ngari ndamugiririe ngari assista gaka gako gathadmo ugwitagwo nyambra na shiro kimugwatirira keto ndi ngiuga giciria thibitarĩ ngĩthi nĩ ribaro na mũndũ ũrĩa ũngĩnyingĩria kuo nĩ mzai no thimu wake ndiathiaga ajeje to ndamenya ndi ndatora mũndũ kũu client akerwo beigĩrĩre kĩndũ nĩguo mateithio nĩ ngĩona aca ndikũriskie ngĩciria mũndũ ũngĩ mũtungatĩri mũrata kwĩtagwo Reverend Makena na mũtumia wake arutaga wĩra kũrĩa Gatũndũ ngĩmũhũrĩra kĩnjania day shift hiuha ngĩtengeria ngari kurĩte githie thimu ndageria thimu ciothe think niguo ndakuhurire ndengirire ngithie online ngikora wae India ni ngiuga reke go inbox na first and foremost gucokeria ngatho tondu ni mbere na thutha ndari na ngiri igiri ndigiri gukinya dadi uguo ni wanjikirie ngiri 10 kitira wifara ugiuka so tunashukuru sana hapo wakinya kule tugikora twetereirwo riu turario horo wa 5 ni nginyire na tuoya gitanda na dadi aje ku neutralize there was before to maundu mothe thiurihe dawa thiurihe file abagana meri ocokere ngiri 3 cia test iti hore wakori wanjikiria bia to ndigia hotire wikate gwikara gaka kanini nyambura kihura dadi okirire na ni twanjia kwaria na dadi agiuka wega biu ai ndakinya hau
Niĩ twakinya hau tũkĩanjia kwaria akĩnjũria kĩndũ kĩa mbere anjũririe atĩrĩrĩ wanyita mũigai biũ akĩnjĩra na by the way nĩ ngũiguaga maũndũ mothe mũgwĩkaga na angĩkorwo ũguo nĩguo twaraga ngari ũru we ona nĩ Ngai ona koguo nĩ aiguaga nginya ihenya rĩu rĩothe no ndangĩenjera hiũ tiga gũthiĩ ndangĩhotire nginya gwĩka ũndũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ha neutralize pressure arĩ 205 ekĩrwo ndawa ĩgĩũka 169 hau nĩtũho twanjia kwarĩria rĩu ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ oya kũgũrũ guoko igũrũ ndadia ararĩ mwĩyũmia mũno by the way akĩanjia gũikio ona mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna agĩikia gũkũ kũngĩ akĩroya kũgũrũ igũrũ araikia na hinya nĩguo atonie akĩoya gũkũ kũngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tuone ndagĩka cia roho hau nĩho ciara ciaremire gũthiĩ atĩa kũinaina ũguo ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩmũrabatara kĩndũ kĩretwo CT scan ngũciria ndakũbriefire maũndũ macio mothe makĩnjĩra atĩrĩ oya baba wanyu tondũ nĩ stabilize na ngari ya mũteng'eri kũrutwo ũguo hanini atĩ ikare thĩ ũguo pressure ĩgĩcoka 175 hau ona ngĩmwĩra aca niĩ mũtikũnengera ũyũ athiĩ ndĩ nake kaĩ ambulance gũkũ arĩ mbia cigana akĩnjĩra 3,000 ngĩmwĩra 3,000 no surely watikaba ngĩtige ngari haha okorwo ndingĩhota niĩ ngĩthiĩ ngĩrĩha ambulance arĩ ambulance hau tũgĩcoka tũkĩoya gĩtanda kĩa ambulance ũguo tũmũigĩrĩre aikare hau agĩtwĩra aca tigai kũnjoya tondũ ndĩ sawa na ndona ndarĩ nĩacoka wega biũ tondũ rĩmwe ona pressure ĩyo yamũgũthire haha nĩ ndĩmũtwarĩte pressure ĩ 245 na tũgacoka mũciĩ haha koguo ndaonaga no kĩndũ tũkũinũka ona admission ndionaga na mũthenya ũrĩa yarĩ 200 koguo tikuga ndĩarĩ igũrũ mũno ndĩarĩ igũrũ 240 ona ndagĩtarĩ ũrĩa wa mũthondeka gũkũ mũturia njĩrĩ atĩrĩ na mwakinya atĩa haha tondũ nginya pressure ti ya mũndũ ũyũ muoyo mũndũ ra kĩpronounce ndarĩ ho nderwo atĩrĩ before maũndũ mothe thiĩ ũrĩhe ndawa thiĩ ũrĩhe file ambaga na merĩ ũcoke ũrĩhe 3,000 cia test itiho rĩu wakorirwo anjikĩria mbia tondũ ndingĩahotire gwĩka atĩa gwĩkĩkara gaka kanini nyambura akĩhũrĩra ndadiokĩrire na nĩtwanjia kwaria na ndadiagĩũka wega biũ ndakinya hau niĩ twakinya hau tũkĩanjia kwaria akĩnjũria kĩndũ kĩa mbere anjũririe atĩrĩrĩ wanyita mũigai biũ akĩnjĩra na by the way nĩ ngũiguaga maũndũ mothe mũgwĩkaga na angĩkorwo ũguo nĩguo twaraga ngari ũru we ona nĩ Ngai ona koguo nĩ aiguaga nginya ihenya rĩu rĩothe no ndangĩenjera hiũ tiga gũthiĩ ndangĩhotire nginya gwĩka ũndũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ha neutralize pressure arĩ 205 ekĩrwo ndawa ĩgĩũka 169 hau nĩtũho twanjia kwarĩria rĩu ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ oya kũgũrũ guoko igũrũ ndadia ararĩ mwĩyũmia mũno by the way akĩanjia gũikio ona mũndũ ũyũ ndarĩ na thĩna agĩikia gũkũ kũngĩ akĩroya kũgũrũ igũrũ araikia na hinya nĩguo atonie akĩoya gũkũ kũngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tuone ndagĩka cia roho hau nĩho ciara ciaremire gũthiĩ atĩa kũinaina ũguo ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩmũrabatara kĩndũ kĩretwo CT scan ngũciria ndakũbriefire maũndũ macio mothe makĩnjĩra atĩrĩ oya baba wanyu tondũ nĩ stabilize na ngari ya mũteng'eri kũrutwo ũguo hanini atĩ ikare thĩ ũguo pressure ĩgĩcoka 175 hau ona ngĩmwĩra aca niĩ mũtikũnengera ũyũ athiĩ ndĩ nake kaĩ ambulance gũkũ arĩ mbia cigana akĩnjĩra 3,000 ngĩmwĩra 3,000 no surely watikaba ngĩtige ngari haha okorwo ndingĩhota niĩ ngĩthiĩ ngĩrĩha ambulance arĩ ambulance hau tũgĩcoka tũkĩoya gĩtanda kĩa ambulance ũguo tũmũigĩrĩre aikare hau agĩtwĩra aca tigai kũnjoya tondũ ndĩ sawa na ndona ndarĩ nĩacoka wega biũ tondũ rĩmwe ona pressure ĩyo yamũgũthire haha nĩ ndĩmũtwarĩte pressure ĩ 245 na tũgacoka mũciĩ haha koguo ndaonaga no kĩndũ tũkũinũka ona admission ndionaga na mũthenya ũrĩa yarĩ 200 koguo tikuga ndĩarĩ igũrũ mũno ndĩarĩ igũrũ 240 ona ndagĩtarĩ ũrĩa wa mũthondeka gũkũ mũturia njĩrĩ atĩrĩ na mwakinya atĩa haha tondũ nginya pressure ti ya mũndũ ũyũ muoyo mũndũ rathiĩ tũgĩũka gĩcoka rĩu ngai nĩtũgĩũkĩra okĩra ũguo hakinya nĩ handũ hakinya nĩ harĩa hakĩrĩa harĩa akiuga we ndagũtindĩkwo na nyamũ ĩno nĩ ningwĩtwo aikarire ũguo
no ndakenyitiria gitanda to no we yukiria dadi hau no ndonire na thara kiutakio kihuyu eka shigire ithatu tukiona ndagitari cia muthirukire tukiona tumeja kipronounce dadi tudariho pole wow no story ya dadi yakinyire pole sana Mwangi pole na tuwe no yotigitwo guku we baba wa iritu aya tondu ni ngumenya ati gutiri undu ungiru kuri ati uguo niguo kuri ati Ngai ni aguguteithia urugame na wangeci na iritu aya angianyu na Ngai witu ni aguguteithia tondu ni mwihokeku mundu rotigeirwo murigo wa family ino ni mwanake uyu gwitwo Mwangi mwanake uria urutaga wira wa Uber na ngari ti yake ana tiguo autaga wira wa Uber na ngari ya kuriha ngari iria akoragwo andikitwo ni mundu nigetha onere family yake irio omu ao ndariho nerega kuhuruka ni tondu wa andu aria mangikorwo makiuria ndona mundu woria kiuria kiu ciana ici ciatigwo ciri cioika no Ngai witu enao na nikio turenda kumwihoya utuku wa umuthi budget ino ya 600,000 marabangite ya kuhurukia baba wao undu gutire kuragia na mucemanio ona umwe ungibangika wega wa gwetha mbeca cia kuhurukia Muhiko na kira kiratumite mucemanio wage ni tondu wa kairitu karia kari class 8 tondu ni kurahuthikire thiku nyingi kangikerwo na tutingirendire kuhurukia Muhiko kagikaga kigeranio koguo nikio maundu macio mambite kurugama uguo no ni tuine tukumuhurukia next week one njui Ngai witu ni akuhutia andu aria mekurugama na family ino ya Muhiko marugame na Mwangi marugame na iritu yao mundu gwitwo kinywa wa iratu wenda tutigirire ati ni twahurukia Muhiko na gitio ni njui ni uhoro muritu no ni njui Ngai witu ena hinya guthaitha we murata wakwa we uratwirorera onakorwo ni igana rimwe mutungatiri Anthony Ngaruia onakorwo ni 200 penny onakorwo no ki mundu enakio kana ni ciringi igana rimwe kana ni ciringi 50 ciana ici cia Muhiko airetu ayo rona haha ni ngumuoni othe ni marabatara support yanyu maikara thita family ni mabangite budget ya 600,000 na ni njuyu tuku wa umuthi budget ino andu aya 400,000 turerorera ona ngiko ni igana rimwe wina rio kana ni 200 ndina witikio munene ati no tumikurukie na kiria gikoneka rucio muthenya-ini wa memorial githomithie kairetu gaka na wairetu yao magie na kothi at least ciana ici cihote kwirugamia murata wakwa o hau uri o kiria wina kio tuma namba-ini ya mwanake ugwitwo Mwangi ya 0716 240 669 0716 240 669 itaneta muiritu umwe wao nigetha atugeithie ndenda mombe mutuma tume o kiria mundu ena kio namba-ini ya 0716 240 669 Francis Muhiko 0716 240 669 nima ni mbeca nyingi 600,000 iria irabatarania gutire kuragia na mucemanio ono mwega tungiuga ati mani ukuona 600,000 mucio nduri na mutumia uria uririkanaga arata othe a muthuri agakiuga ati ni akumeta handu-ini hao ciana ici nicio iretana na nikio turania na muigai-ini wega tuke guku tuku wa umuthi tuhitukire ha tumomiririe na tumere ati Ngai witu enao ndenda tombe tugie na ihinda ria kuruta indo citu riri ni ibuku ndaho twamuigira mbere na Ngai nioi ati ibuku riri twariiga mbere yanyu o kiria we ungikorwo wina kio uguo muraruta 200 ona ungiruta igana riaku uguo muraruta ona kana ni ciringi 50